Parish ya Tigania Diocese-inĩ ya Meru kũrĩa wa mwarĩ Maria Karora atungatire kuma mwaka-inĩ wa 1905 nginya mwaka-inĩ wa 1925. Mũthikabu Celsius Mugambi augĩte nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya gũcanjamũra ngoro cia etĩkia atĩ rĩu makinya ma mbere ma gũtua wa mwarĩ Karola mũthure nĩ mekwanjĩrĩria. Missionaries bakara guku nyana ndi bamwe bare oku ati twengeretie gwetera muthure riu tutangacerwa karore muthure nginya kethirwa tikaraigio muthure kabisa nandi. Ona gũtuĩka atĩ andũ aingĩ moĩ rũgano rwake nĩ amu aciarĩirwo mwena wa Italy mwaka wa 1877 na thutha-inĩ agĩũka gũtungatĩra etĩkia matũũra-inĩ ma Meru, gũtuĩkaga nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩngĩmũtũ mũthingu gwata kũmĩrĩria mathĩna, gũtuga arwaru nginya rĩrĩa akuire mwaka-inĩ wa 1925 akĩringa Iria Itune igeria-inĩ rĩa gũcoka kwao. Ukathoma na kwandĩka untu kwandĩki mantu amaingi muno kinya mbuku ici andĩki ciawe ũratũraga kwoguo no tũmenye bwega ama exactly nĩ ata gwakarire. Mũthikabu Mugambi augĩte gĩgũkorwo gĩkeno kĩnene kũrĩ etĩkia ma diocese ya Meru kuona angĩtuo mũthure nĩ marĩboega kũgerera wa mwarĩ Karola na kũmũtwarĩra mabata mao kũrĩa nake arĩ mathaithanagĩrĩra kwĩ Ngai. Rĩu twĩna rũtha kana kanya ga kwĩra mũthure, yani ti mũthure nandi lakini Sister Maria Karora atũrombere na twaromba na njĩra yawe tukona ũteithio bũu bwingi mũno. Mũtaratara ũyũ wakinyanĩra wa mwarĩ Maria Karola egũkorwo arĩ wa kerĩ kũgerera mũtaratara ũyũ wa mwanya na ũkoragwo ũtũgĩrĩtio kanitha-inĩ wa Gatoreki thutha wa gũtungatĩra etĩkia bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Mĩaka mĩnini mĩthiru wa mwarĩ Stefani Nyatha ũrĩa watungatire kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩwe warĩ wa mbere igongona-inĩ rĩrĩa rĩiyũrĩtwo nĩ ũgemu wa mwanya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.